manyitirire marana ngudi ni guthukaga matimenyaga ni atia guciria mundu atigaga ahinga wira wake ugacoka waroka rucini ukaiga we Ngai ateithia Ngai aroma gitagira tondu ri guikara na kihahuko kiu ti kiega eni yona tumathina twa kawaida ringi ni athikiriria kameme ndarenda kuhetukwo ni ngathiti kana ki no arathi guthikiriria akaingiria mutwe bill akahetukwo ni kaundu iyo ni by the way ugihetukwo ni maundu ugitara biari kau ni kaundu kega muno taru ati gukorwa ati taru we kokonati why do na hota kuria ni mbeca urataraga uratuika busy muno ona ndonaria kau ni kaundu kega no he mundu waga gukoma toro tondu ndui mathina mangiuka kumaimite naku no ko ringi wamenyirire kuhahurwo na gutitimurwo niwigua ruhuho rwahuruta na ukaiga Ngai ne magiuka ringi ni ndicua andu aingi marutawira gikomba mangiona thimu ya utuku andu acio ni mamba kunyitwo ni kimako muno ni undu wa maundu maria manekeka kundu kuu kio turamahoera Ngai akimateithie yes na iriaga na mbugio na kuri ugwati ko Ngai no kwe kumurathimira neguo na mugire indo ku maume na kindu na mukoigaga hindi imwe ati uria mwakoragwo na maundu ma wasi kuri gikomba tikia giki tiga ni thuruari ici ukaumira uguo riu koguo kiendia kiria wendagia thuruari giciendie piu ene haya Miano John arajira ejamu-ini haria hakwina Safari Park kwina mahoya ma bururi maria metagwo National Prayer Breakfast abunge na atongoria macemanagia mahoe ani wega kwaja nie gutire kindu ndambirite ta mundu umathaga Ngai mundu thia mbere ya Ngai koguo tutikuga mahoya ni moru mahoya ni mega biu na rikorwo na no makorwo me maingi ni ona ndoigire kuge muthenya umwe wa National Prayer Day tumite Thanksgiving tungathie kiharo tukahinga maundu mothe twahingaga bururi ni undu wa maundu mataraereweka ma kuhanda miti na ndiwe cia mundu ahanda miti tondu ona ya mahandaga miti mahandaga muti umwe na wakora ati muti ucio umwe niguo twatuma tuhinge bururi na kono tuhinge bururi tukoiga muthenya uyu tu na no to mwaka na tuhinge bururi no twike maundu maya muthenya wa Sunday uyu ni muthenya tu wa kuhoya na gwetha na kumatha uthio wa Jehova nigetha twehererie mathina maingi maya twina mutabururi tukahoya tu andu othe twina kiundu kiratongorerio kiharo mahoya maingi njigua ni ma kwihinga na abunge na atongoria itu mahingagira Safari Park na riu mehingaga mena mahoya mao maingiraga wega makionaga tu sefe guku ngi no hinge uhinguke matinge hinga ora tu mehingaga we okwihinga ni maigirirwo bata hau ure oguo wehinga na bata hinga oguo na tungauru kurene kurana tungauru twa kuria ni tukiria goku uria ni tukoragwo kuo iko ni kuonia Ngaida hinga na kanyamu akagikana kagunyu getagwa ngaka lobster getagwa atia tunyamu tou to seafood magacoka magaikorokia na juice ya dafivi ate kuria ni indo icio ciekuo kuria waje ugithime kawa teno ri ndukari kindu toi o mundu ni ari gugatia o mundu ni ari ngoma iria makoma maiguithanitie nacio koguo nda yaku gata kumekira igu ici ni ngoma ngeni kindu ndana ria na gitia thukiire ni keki ya micege yo hiki yadu gitoro micege ni njugua micege ati nginya ni ria ngima na tira mikengeria nigetha nyite nda na ndego thukiire acha ndia thukiire ona yo kiri matata anyway uguo neguo marathi ukihoya no tutige kwamba kurora uria mariaga uria mekuria no uria marehingura kana kwihinga tondu ngwataniro ya mundu na Ngai gutire mundu ukimiu reke tuge ni mathiete kuria ni undu wa mahoya na mahoya ni mega na ni ugukimona mathiete ni mekuina maine wega ni mainaga mahoe marie ciugo cia thayo ni marugamaga makaria ona guku twanona amwe aria mana korome no tho makigeithania makaria ciugo thaka muno megukome nyihitio na no wici mundu cio ndangiuraga nginya kiroboto ona no wici ndangihutia nginya ngimarie wega imarie thina ni ati makiuma hau
ukurigwo kana no ure uma mahoya-ini ni ukuigwa maundu maria yani na no ndirakiuga no abunge ona ithui aingi no guo tugikaga muthenya wa Sunday tugaiko tuthingite tugacoka tuima winyihitie tugaithie maundu-ini maitu no ndirahoya tu MPs na atongoria inyue mwathie kumatha Ngai na ari korwo ma Ngai no amuhutie na amuhutie gia biu tondu Ngai ni ari hinya na Ngai ni acenjagia ngiko no watungumanirie vauru ginyage uria wakire Sauro ginyage twika varu na ari koma no amuhutie tu amwikire nyama ya tha nigetha muhote kuiguira muingi wa bururi wa Kenya tha nigetha muhote kuigua mateta ma muingi na nigetha mumenye maundu maria muingi uroiga nduroiga ni guturika andu a bururi wa Kenya matirateta na matiroiga maundu kumwe matithiete wega ni undu wa kwaga undu ungi wa gwika aya ni andu mena kiriro kirenda guthikiririo na ariko Ngai no amuhutie hindi no mwathie mahoya mwiheo tu kanyama kau gatha ako gatiri ho Ngai agigekire tondu no ahote ako keho aka activate no erege amwe ni maina kanyama gatha riu no karenda gutwika activated ringi muhuko-ini wa gakuo kaingi ni ringi hau niho Ngai ni oy nyama ya tha hari ekoragwo ndagitari matingimenya nyama ya tha hari ri Ngai tu ame activate akorwo ithiini wao na riko no muthie muthenya-ini ucio wa mahoya Ngai oime hau amwikirite burden amwikirite murigo wa kwenda gukua mathina ma muingi uyu wa bururi uyu wa Kenya burden ni kiundu kiria mundu iguaga ndegukoma nginya maundu magirire burden ni kiundu kiria gekiritwo ndungata ya Ngai hindi ria kwamomokete ruthingo akiigua ca niyo na guku ndi kwa muthamaki ni nguhoya rutha nigetha ngake ruthingo tondu ruthingo ni rumomoku iyo niyo yitagwo burden na ari korwo Ngai no amwikire murigo ucio muigue mukiuma ku ni mukwenda gukorwo mukuite murigo wa mathina ma muingi tukaiguaga tugwikara thi bunge nginya thaa thita cia utuku hindi ria mwenda gutindika njira cianyu tukaiguaga muthenya wa muthe muikarire bunge nginya thaa thita cia utuku nigetha kaundu ka muingi gatarathi wega gacoke gutwika ni gakinyanira kwaga gwika uguo ni kiundu Ngai anaria horo wakio Ngai ni aroraga na Ngai yugaga atiriri mutikahane gikombe kiria githambagio na nja no thiini gigakorwo kina giko ni ndoraga ngoro na njenaga ngoro hehenjeku ibuku ria Amos 5 mwari wa 21 atiriri mwathani ekuga atiri ni thuire thiguku cianyu ni cinjiragia ngoro ona mwandehera magongona manyu ma njino na kana magongona ma irio cia migunda ndimamukira ndirũmbũiya magongona ndirũmbũiya magongona ma thayo kana ndirũmbũiya magongona ma thayo maria murutaga nyamu iria munoretie thengeria nyimbo icio cianyu cia iregene ndikwenda kuigua migambo ya inanda cianyu handu hoguo ri rekei waragania utherere ta mai Ngai no aiga ona rimwe no munyinire umuthe no warikira njigwe inanda icio cianyu murahura tari inegene moke na nyamu iria munorithitie cinjirie ngoro tutuiye kibindi ga gathoni bas rebaro tango bakenda timo tigana ni duothe twiciana cia kumaito oyo woka na kanya muno oyo woka atari Ngai no ari murathima muthenya umwe kani agoka ti gukirega ni he mundu oneka ni kurega ninge ikaga he mundu wagaga na he mundu wonaga uyu madari no ni akida guka gucerera aciari na ukimwigatana no wako kuria aciari moigaga mutigana nake maufana make ma mauthi no ciagra tedodori na ne oru tondu kiri muciari ungi haya ndero kugithire murata wako witagwo Kara wa Mute etagwo Kara wa Mute ndageithika njira atuthikiriria na kwao ni kuraura mbura-ini ai mbura ngwiciria cera macigo mothe Ngai naturathimite ke tuurirwo ni mbura ndo ona gacie ngwiciria hwaya hakuhira arekiura good kwanyu kuria okay nice na aroka okay no ira urira njikire ndona niki mbura gwikire ni rwago ikitie moko mihuko
Mundu gwata muti. Uriga gwatiriri. Mundu agerage kuruta makarega. Kwagire tu guoko kumwe. Ukandeithia. Ogwaga uguo. Eno geragia kugucia wigua ta moko uraruta uthiru. Ona no tarurie mubuko. No tarurie. Bethe mundu ni gutarura tarura. Kana rute mubuto. No rute. Ni buko kwanja ndoro ini wikia moko mehuko ni ukugwa. Kana stairs. Ukugwa urubo no. Uligathe oko ina sandals ya bataga. Yoka ihuru kana ikombe rikiro tutubati turia tuingata thura kurona. Ega thuri ke oka thakaganya muici cia miere kai. Eta goli kifria. Ndakamenya gakuru. Gakuru. Kagwa. Ona gatire nyitirira andu. Kagwa gacimania na thi mutwembere. Mundu agwa oguo. Tugithie gatheti-ini ya People Day ragio tutana baguthi gatheti-ini torogano dinaruna gatheti-ini noko ni rurekikirio tukumuno noko ni roka rucio ndiraigua kiama kia DCP ni kirakanjirwo marua kire ndakurugurio mweri 4 mweri wa June na kirugurio kirari ate kuria Kasarani kou indo agane marakanjirwo kuringana na report iria ndironire akirora gane station ya kirite jamu icio nenda ti go station ni marakanjirwo uhuthiri wa kiharo kiu na niki riu wa mbere makiuga me kou na mabuku kibukagwo na mbia gucia ni makirihite na mageka maundu maya mothe no ni ndona ri ndona moiga ati marathi Kasarani ri ni hakiri ciakwa ni cianjirire ai ha Kasarani ni kurema ni ndeciririe gikurwo ni kirahakwo rangi kana merwo o kaundu merwo gutire thitima ni nathondekwo mutingithi gutire thitima ni ndeciria kaundu tagaka ni gakumira riu gicoka gikira oguo ndigagitwo mu etagwate mona vio urathaga maundu omoru ngira ndiracoka ndirona ira ndomereria ati ni makanjirwo uhuthiri wa kiharo kiu ona hahe nganja muno ni magakorwo na igongona riri ria kuruguria mweri 4 tondu na thiko ciganse tigara mweri 28 magitigia thiko cigana ona gucia no magikanjire no riu nake Gachagua etire nguru ko thirikari yakirigirwo nguru irabatara ahothe na actually gwiro ndumwe maundu mamwe ne mekikaga me moru magacoka gutuika tari uguni kaundu gothe ni gakoragwo na opportunity iria karehaga ni no nyende gwiciria na ni njui aria makirugamire kiama kia DCP mena uge munene muno kiama giki ona rutiga ikuruguria Nairobi na for sure mutikagerie gwika kaundu ga kuruguriria kiama giki Mount Kenya kiruguririe Western kana Githii kana Naroko yes ini I mean kirugulirio ja Mount Kenya na ja Nairobi yes actually ino ni oru chance njega piu ya gutora kiama giki ja nigetha andu moige giki kiama gitu giki no gikorwo gigithina muthenya wa muthi no githina giki gicoke gutuika nikio kiundu kiria mwekirwo kiega piu nditokuona ora gugikara ni magwitura me kuruguria ri Gachagua nake ndirakiguire mutongoria wake magiki nyarageririo kuria bunge na bunge ina mwadiriria muno maundu mothe mararugama gutiri undu ungi urathia na mbere tondu marakinya andu mararugamia ni andu anini muno manariririo na njira teno bunge ti bunge ni arugamia maundu mothe ona ndigwiciria ni andu makinyite 10 bururi-ini wa Kenya ti bunge ni arugamia maundu mothe ni we riu we ni we ona kugwetwo bunge takiri undu muhuthu kiri kaundu ka mwanya karia ndiga ni magwetetwo bunge ti aingi koguo metho ti aingi metho akiri ku ndiraiga andu meja anyway Gachagua ni arakeririo guko ni bururi uria twina mathina megie githomo kironeka ona tikia bata gukira Gachagua aragituika ni areririo guko ni kuria twina mathina megie maundu megie ugima wa mwiri ukirwo ugima wa mwiri ni wambe utigwo naguo gutire polio no ndu wa pata gutire ginya njanjo kwina ndu wa bata gukira njanjo undu ucio witagwo Gachagua
hi ati madagitari ne ndaigwa ne magomete ton madagitari no ni mwana by the way bisajo muno ya muciari mwana agikua ndiwe kane gatundu gatundu no moko-ini to ndagitari ne magomete agakua ndagitari ona inyuĩ no wega mũgakĩroraga maũndũ mamwe ona ko nĩ mũgomete serious ni mwana agĩkua mũmwĩroreire anyway macio nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bunge kũiga macio ti mabata twambe twarĩrĩrie Gachagua ngeciria not bad tondũ ũyũ nĩ mũndũ werĩtwo atĩ thutha wa wiki igĩrĩ ati arĩragwo Gachagua andũ makoria no ũcio baĩjĩ tandirikania rĩu nĩ ariganĩire nĩguo andũ merĩtwo atĩ thutha wa wiki igĩrĩ oigaga Gachagua atĩ Gachagua nĩ mũtu ũrĩkũ nĩ cibũ wako nĩ mũtu hagi makara nĩguo kwerĩtwo no rĩu ti wiki igĩrĩ nĩ mĩeri kadhaa na mũndũ ũyũ no arathiĩ na mbere na nginya rĩu gũkinya handũ akarĩrio bunge rĩake rĩrĩa mbere ndĩakarĩrio hĩndĩ ĩrĩa hagũragwo rĩu ningĩ mũhagũrĩri no ararĩrĩrio bunge akorwo gũkũ ti kwa gwĩtagwo gũceterwo agenda ndiũĩ nĩkĩ yes gũceterwo agenda nĩ rĩrĩ ũratinda ũgĩka maũndũ rĩu marĩa ndĩreka marĩa ndĩrenda wĩke anyway ũguo nĩguo kũrakĩrĩ kũrĩa bunge mũthenya wa ira maya mamwe tũgũkorwo tũkĩmarĩrĩria thĩinĩ wa baratha tũrĩkĩrĩkia na ngathĩti ya People Daily na ngathĩti ĩno nĩ yarĩtie ndeto ya aini na ndienda gũcokera ũhoro wa aini tondũ nĩ tũrarĩtie muthenya wa ira ndikwenda gũcokera ndikoneka kaĩndĩ kĩrĩ na agenda korenda kũina iyo na andũ mahota gwambia kuga rĩu ndĩreciria wini koguo ndikuma no ũhoro ũrĩa wĩho nĩ rĩrĩ kaingĩ ngwete o kaũndũ kanini tu president acera gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kũringana na thabarĩ ĩrĩa atumire nene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na thabarĩ ĩyo nĩ eragwo maũndũ tondũ maũndũ makoretwo me maritũ mũno kũrĩ thirikari gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ maũndũ nĩ megũcenjia koguo president yake gĩthiũrũrũka na ũkĩte na nyamĩkwa ya indo nĩ oigire maũndũ marĩa egwĩka nĩ gwacokire thutha-inĩ gũgĩkwo ũthuthuria maũndũ ma research nĩ maũndũ matatigithagio nĩ maũndũ mekagwo everyday nĩgetha kũmenyekane kana thabarĩ ĩyo ĩrarĩ na impact nĩgetha kuoneke kana maũndũ nĩ macenjia koguo nĩ gwekirwo ũthuthuria actually funny enough ũthuthuria wekwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya harĩa approval ratings ciarĩ nĩ gũcoka ciacokete thĩ o nĩguo ũndũ ũrĩa funny harĩa wĩtĩkĩrĩku tuge wĩtĩkĩrĩku harĩa warĩ wa thirikari thutha wa thabarĩ ya president gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gũkĩoneka gũtinacenjia ona akorwo nĩ gwacenjetie nĩ ta gũikũrũkĩte thĩ mũcemanio ũgĩtanwo na mũcemanio ũcio gũkĩrwo ũmenye president nĩ arenda tamu ya kerĩ mũcemanio ũcio gũkĩranwo rĩu ona gũtindĩrĩra Mount Kenya matigire ũguo makĩoya gũtindĩrĩra Mount Kenya hihi twahota gũkorwo nĩ mahinda tũgũteanga no ko maũndũ matigũcenjia hihi nĩ ihinda twambĩrĩrie gwĩciria nĩ kũngĩ tũngĩkorwo tũkĩrora nĩgetha tũcokanĩrie namba iria tũrenda tũgekinya mwaka wa 2027 atongoria amwe arĩa me thirikari-inĩ na tũtangĩgweta no nĩ andũ me thirikari-inĩ nĩ mamakire mũno tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ megũtuo irrelevant koguo aya atongoria nĩ mathire na magĩthaithana mũno makiuga ca Mount Kenya no tũmĩcenjie tũrabatara time na nĩ tũrabatara resources nĩ mbia magĩkĩrwo nĩ mũkũheo time anga maheirwo ihinda rĩa mĩeri 3 thutha wa mĩeri 3 nĩ tũkũrora kana maũndũ nĩ macenjetie makĩneo kĩmanjĩka kĩrĩa metirie na magĩcoka makĩheo ihinda rĩa mĩeri 3 nĩgetha mathiũrũrũke Mount Kenya maiguithie andũ nĩgetha gũgacoka kũrorwo kana maũndũ nĩ macenjia nĩkĩo ũrona thabarĩ nyingĩ mũno iciretwo bottom up economic whatever thabarĩ icio nĩ cingĩhĩte mũno andũ maraneo mbeca nĩ iraneanwo mũno mbeca iria nathiũrũrũka gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ mbeca nyingĩ mũno maya nĩ maũndũ mahetwo time ya mĩeri 3 nĩgetha kuonekane kana maũndũ nĩ megũcenjia no maũndũ magakinya strategy nĩ nyingĩ ikũhũthĩrwo maũndũ magakinya handũ makonekanga matiracenjia mũno gũkoneka hihi strategy ĩkorwo ĩgĩcenjio haha nĩho aini marokĩire na strategy nĩ aini tondũ nĩ mendetwo Mount Kenya na nĩ maiyũkagio makorwo rĩu nĩo megũkorwo makiumagaria ndeto ĩno no strategy ti gũka kwendia
thirikari directly aini ngaigua ati marendwo moke ri mambiririe kugathiriria project imwe cia thirikari of course itago soft approach nigetha moke mathiete oguo macoke makiuge riu mundu uria ungihota gukorwo agitwaithia maundu maya mothe ni President William Ruto gaka niko kaundu kari agatumite aini makoro makiu anyway tobe tukinyi hau uguo niguo gwikaire nacio mothe ni maundu ngithoma gatheti ya ria ngwiciria merago amaraugire abwekire rwimbo Mount Kenya